muno megie ugima witu wa mwiri umuthi turarora ki na ngondo nyite wega muno maundu mana turarora maundu megie uhoro wa kindu gitagwo na githungu reproductive health ni githomo kigie uciari uria mathina maria makoraga andu maundu maria mari kuo macio mothe ni mutukumara na njira ndikiru koguo ringi ngigwa ringi miari ere kwario hau gwetari miario irakuhutia muno na hingi hena mwana ngore hiweherie mwana hanini abehere mutume mwire athina hau go mutume ni thaigire ni gukiu no athie na hau akarime kana atia ndagitari ni ndetekania nawe bwana githiji horo waku ndi mwega muno na otoguo oigari maundu mamwe ma urigitari ri ni mathiaga makaga ciugo irathimana na gikuyu riu koguo ri ciugo iria tuhuthagira ikaiguika ta itari ciugo njega kana njagiriru muthenya barigici na ni rucini tugikarere tumahekirira sikana atia ndimuhoreru na riu ni hindi njega ni ngenete muno tondu ona gwituika ndagitari ri no ndikirio handu ni maga koguo riria kwaura kabura na riria twambiriria gukihanda na tariu ni hindi turahanda na kuria gwitu kaunti ya Murang'a ri ni tutikaga urimi seriously turimaga muno bebe boco ngwaci marigo kahua cai na maindo maria maingi uigua mathiaga ruraya maumaga Murang'a ona matunda ta makorobea na ngwiciria thiini wa bururi witu ni ithuĩ twĩ makorobia maria maingi muno ni ithuĩ twĩ makadamia maria maingi muno na ngwenda kuga atiriri andu a Kenya othe ri marie makorobia macio tondu indo ciothe twarikia kurima ri tucoka tugacitwara ruraya iria best quality na thiini wa ugima wa mwiri kiambiriria kia ugima wa mwiri akoragwo ari kuria wega na ikuria indo iria balanced ugienda muranwo na mirimu ria maindo macio tukoragwo tugikuria gikorobia ni kiega muno na athuri makadamia ni mega muno na athuri na ndikwenda kumisunderstand no njuragia atiriri tondu mothe macoka makaga market ukona makorobia ni mathire mothe ruraya makadamia ni mathire mothe ruraya na muthungu oka gukwambire akimacambia bwana githiji akiuga magunaga ngui riu ndiuragia atiriri ria ndi wike kai ruraya ruru tondu bikabu ciothe na makanta na marori mathiaga airport gutwara makorobia ari kai kwi ngui nyingi atia ruraya nio mariaga ni matwire horo ama athuri gutikana tuke muthuri utarite ikorobia gutikana tuke tutanukite makadamia maiganona na mboga ici cia kawaida materere managu indo iria citagwa sageti indo iria twitaga mathoroko indo icio nicio ciariagwo ni andu atene Murang'a kwina marigo maingi muno na bururi wothe wina marigo maingi muno kwina ngwaci kengwire bwana githiji ungigeria kuria breakfast Nairobi ya ngwaci na nduma ikoragwo ina goro muingi muno ngwaci twenyu tutaturi tukoragwo twi equivalent na mugate mugima twenyu tuceke tunini nduma twenyu twiri ni equivalent na mugate mugima andu aitu murime ngwaci na murime nduma neno ni mbura ya kuhandirwo indo icio na marigo nigetha ona ugima uyu twauga ugima wa mwiri wambiririe hau na indo icio nyingi wagwetwo na ndiciongagirira mayo ini ona itikuongerera hinya wa mwiri makire kuri arume ukona athuri ekengwire tondu riu nwarehe uhoro wa arume athuri ateneri maigagirwo meru haria mwatu-ini uria wakoragwo thingiraini wake na makaigirwo irio cia mukimo na makaigirwo iria imata na indo icio ciothe nicio turarima na muthuri ucio ri ni watumia acio atano na warora ciana ciake 35 ri ciothe ni ihianaine ni ciake which means mayo macio ri wagweta mayo makuruta wira mugunda mayo makuhota ona riu ona kiriu mayo makuhota mundu guthie kuhura computer muno mayo makuhota ona gwiciria muno mwarimu kuhota guthomithia muno ona andu aria tainywe amemerekia mayo macio mothe maumaga na irio na nitugaga atiriri ta marigitari rucini ukaria no karia wega hwaini
ukaria o hanini tuirio tutari tuingi no rucini na thaa mugwanja ukaria o wega na otoguo ndauga na nigucokera ringi turie maindo maria traditional maria mariagwo ni andu atene irio cia unduire na andu aria ono ngithiri mikawa ya thungu ndugikora manyama macio manene na mabaga maria mekiragwo kona thani ithire tari kirima ukati manyama manoru uhoro ucio ni twehereire riai indo cia green riai matunda na ninyu muramakuria na nigenagio rimwe na rimwe nakorwo hihi ndingukiguika ta ngukira hanini nigenagio ni thirikari iria iromiriria andu kuhanda indo iria ikumateithia wenyewe onakorwo no igucoka irehe economy kana cirehe mbeca. Thengio muno ndagitari turorete Easter na kwina nginya uhoro wa githurano na kwina maundu maingi maundu mahe undu marehaga magutuma andu makorwo merekereirio uguo mundu kama maundu maria kwenda kuria kwagana na maundu ta macio ndue kana ni guhuthira kiugo kwagana na no kiega no ni uhoro wa ma direction iria turorete ri no ta direction ya hindi ya thiguku ya Christmas ni tukoragirira hindi twagia na ki holiday kinene kimera giki kia Easter wakora kwina thiku ta mugwanja ni andu ingi muno mekuinuka macoke na kwao amwe me Mombatha amwe me Naikuru amwe me Githumo amwe mathukumaga Nyeri no andu othe ni megucokanira hamwe hindi ya Easter na muno ri ona riu mwaka uyu kwina ithurano nene andu acio riria macokanirira oguo ri wendo ukoragwo guku riera-ini ni uhoro wa ma kiumia giki tuguka na kiu kingi ni gukugia na wendo muingi muno riera-ini tugaga riera-ini no tuminaga mucie tuminaga ona na thiini kuria gwa kihiko tuminaga ni gukugia na maundu macio ni mekuingiha muno na ni macokete makaingihio ni riri bwana Githinji mbere no waigua ni thiguku na wendo muingi na ona makanitha mothe marahunjia o wendo andu mendane na macokanirire kindu kiria kingi ni ati kwina mbeca nyingi muno ciohoretwo uyu turaga kuhingiirwo thingira indo ciekuria mucie atiri na kuu ri atetiri na thamaki ri ni hindi mambiriirie kuhingura nyororo ya mbeca o kahora kuu kwina mbeca nyingi muno irahurunjukana ni ndiraigua ateti amwe na ni ngukania andu aitu marathi makahingura kibeti kiu magathi makineanage ciringi 500 ukaigua muteti ndarutire wira hindi ria kwagiriire riu ni mbeca arathi akiheanage ukona andu angi nao matigaga mawira mao magatinda maumite ateti acio thutha na ningumukania hasa inywe atumia na iretu gutinda urumiriire muteti ona inywe anake gutinda warite raini nigetha uriheo ciringi 200 na mathaa maria watinda raini-ini ri korwo ni wira ukurutaga ni ungithukumire kindu equivalent na ciringi 1000 no watinda wetereire 200 handu muraini-ini riu ri mbeca icio ciarikia kuoneka tondu ni njukanarua na ni cia bure ni ciongagirira wagi wa ugima wa mwiri andu maumite ateti thutha ugakoraga ni makinyirie thaa mugwanja cio tuku kundu ba makiina ni ugakoraga hindi ciothe andu aya ona ni mathombocanire mutumia ni atigire gwake muthuri ni atigire gwake uyu umire muteti uyu thutha uyu umire muteti uyu ungi thutha ni gucungirira uhoro wa ugima wa mwiri na ni uguzorota ni uguthuka muno kindu kiria kingiri kuma kwambiriria kugia na maundu mari maretwo devolution ri mbeca ikioywo ikieherio Nairobi igiikurukio igitwarwo county mbeca ciatwarwo county ri ni ithandukaga ota mbembe guthandurwo ciarikia guthandurwo ri mbeca cianagia kibeti-ini bwana Githinji mbeca niri urugari na niri korume keho kengwire uhoro wa rume kiurigitari riu kiurigitari kiugaga atiriri kiugo gitagwo aphrodisiac kana kuigua miaki mena ciringi wona kibeti kiaiyurari mundurume akigiaga korume keho gakwariria ona muiretu aturaga ageragia kwariria no tondu ni muharu akaremwo ni kumwariria nake muiretu nake ona kibeti ri kiaiyura na he mundu rugamite gwituretwo kibeti wona kibeti kiaiyura ri
muiretu ekoguo ona kiveti ni kiyuru ri nake mundurume naraigua kirugari kia kiveti ri kaundu kau ni gatumaga ona waganu wongerereke tondu ni aphrodisiac besha ni itumaga hakiri cia mundu cigie na urume cigie na wendo na citume generally andu magie na meririria macio ni mekwongerereka kimera giki kia Easter na kuma hau ri guthio uguo nginya mweri wa enana hau uguo hari ithurano igekirwo ni gukorwo na waganu muingi muno makaunti-ini wenda kuga riu mbeca cigutuma mundu meagie na urugari na igue kwenda na watumia gadi ya wethi thi absolutely ukona atiriri ona aranyitetie akajia kureka exactly ungiona mutumia arikia kuona ati mundurume uyu na thendi na thendi ici ni ararekia nake mundurume ni araririkana mbeca iciri tiria cia gucimba tiria cia gutua cai tiria nduraga ngamaga iciri ndaheo ni muteti ng'ania hakiri cia mundurume cikamuonereria maundu mangi maguthukia kihiko giake hakiri cia mutumia nacio hare hakiri na giki ni science ino ni kindu gikiritwo proven ye kindu gikiritwo science jano-ini ati besha cioka cia raithi ni itumaga waganu ucio wa kuonana kimwiri wongerereke na hari ugukiongererekera ri ukaga na maundu mangi maingi aya gukagia waganu kaingiha na mirimu ikaingiha mirimu ya kuonana kimwiri ni ingihaga uhoro wa mapio pio ati kuma riu ri tondu twikiumia kiria kia muico muira tuthie Easter properly riu nigetha tuthie haria Yesu Kristo eguthie abona coke aikare na kuria riciragia ari icua tondu heragwo ari rimbo ari nakume ati thiko ithatu acoke ninge aumire na riuke na harariukira ri na kuu ari ri eragwo ati athiite kuria gukoragwo na mathina na ungigiciria Ngai athiite na kuu tondu nie ne njitikitie ari kienyu kia Ngai ri acoke ri geciria kiundu kiria onoria andu makunguyagira ri matikunguyagira oguo mekaga maundu maya mangi no riu ri otoguo uranjuria ri maundu maya ni mekwongerereka na ni wagweta kiugo mirimo ni gukugia mirimo mingi muno tataraniria na riri university ni irahingirwo marathie Easter holiday secondary ciothe ni ciahingwo ni mathie holiday high school ciothe ni ciahingwo ni mathie holiday college ciothe ni ciahingwo na ni mathie holiday riu mumo uyu ri na aya merutha ni hindi ya holiday na mbeca ni wa icio riu koguo ri ni hindi ya gweterera maundu mamwe bwana Githinji ni hindi ya gweterera na haha ndirariria riri anake na iretu ni hindi ya gweterera cancer of the cervix ego shoot very fast tondu ni ngeragia kuga na ni njiraga andu cancer of the cervix irehagwo ni bacteria kendimite virus better word ni ka virus keho getagwo human papilloma virus HPV na cancer of the cervix ire yonagwo kana igiaga muiretu uria munini muiretu kuma miaka 12 nginya miaka 20 munini mushashana ciga ciake cia cervix ciga ciake cia njira ya uciari bado ni mishashana ingikara ikiguthagwo igitagiririo giko kiria gikaga ni ati ni ichumbukaga kana ikagia na turonda ikahana ta cia kurutwo riu ri igicoka igie na tu virus tatu turauga HPV kana cigie na herpes virus kana ni mithemba mingi ya virus marigitari megukindeithia cytomegalovirus ni mithemba mingi ya virus macio ciige hari na hara ni tihomiriru ni hacacana cervix ni gicacana na ni haguthaguthwo na ni hacoka haitiririo giko kiu bas cancer yo ikarwara muiretu ucio akinya miaka 45 ni hathuka ni hagia na HPV ni hagia na chlamydia ni hagia na CMV cytomegalovirus ni hagia na herpes virus igucoka riu ihithe ona no hagie syphilis ona no hagie gonorrhea tondu riu ri ni waigua horo wa sponsor uyu ndui asponsaga airetu angeigana kana atumia ene angeigana na riu ri ni twaririo horo wa ati kiveti nakio ni kiyuru na twauga atiriri nako kairetu gaka ri ni karenda kwigemia na ni karenda nguo ya goro
na mutumia uyu nake ri ni arendo nake aumira atumia inire akoneka ni mundu ona angi ni maraka manyumba kana ugakora mundu ni agurire matangi kana ona ng'ombe ihinda riri ria thiguku tondu ni agire na sponsor ndageria kwirira andu mirimo please wona mwarega kwimenyerera hindi ino ya Easter na mahinda macio gukorwo kuri na mbeca nyingi ira flow na itiri na ruo ati ni cia gutua cai kana ni cia gutua kahua kana ni cia gucimba mbeca icio ni kuongerera mirimu muno iguru ri oguo ri no wega nyongerere atiriri waganu ni ukuongerereka kuma riu nginya mweri wenana na ni wira waku we individual we individually we urie ureka atia na mureka oguo mwi nau ono horo wa andu kugia airetu kugia mahu absolutely true kuruta mahu ri riu tondu riu no aigua riu ni mbeca ni ciekerire mundu urugari ucio tureta urugari na ndo ani ndimerie mari makorobia na ndamera mari mbegu irio njega ginya mbegu cia marenge na ndamera mari na matunda na magrini riu ri ona ri ukuona ta mari akuru bwana githinji ri ukuruga ikio ki kando na agacaria tumicaca na tu na ni kwenda kwira andu witikio uria wari ho wa tene andu metikitie ati kairetu kanini athuri metikitie ati kairetu kanini ni gacokagia othuri na thutha tene gutua ati ni kuigua ta ni kuingata okuru ni maheni matheri ngai ombite atiriri utigani gukoragwo wi miaka itari miingi muthuri akorwe mukurakuru hanini na kio uyu ungi mena akeri akorwo ari haha hakuhi gwiciria ati we sponsor gwiciria ati oria urathie na mundu munini noguo ura enjoy makorwo me maheni gutiri ku enjoy kwi hau tondu ariri ciega ni ithimanaga ona homoni ikoragwo mwiri-ini ni ithimanaga na rika na kaingi we na riu handirariria ningi airetu aya college ataciari colleges aya mathiete makarihirwo ni maithe kundu wako ma hostels na riu tondu ni aramenya ne guthie Easter ri akamenya Kenyambe jite sponsor nayo mitokeria minene igathie kuma hostels macio wakorera riri akiuma hau ri ni atihio handu mirimo mingi yo ndagweta HPV irerehage cancer ndagweta chlamydia iretumaga tube iblock nindi guka nindi tube cia kuiko block ndugaciara wona tube cia block bas hinya wa muthuri guo na itumbi riaku itikonana ni hindi gukugia na mukingo muingi muno tondu heka-heka-ini iciri speed-ini iciri ni mariganagirwo nginya ni kwi protect hari kindu kingi gwenda kuongerera na haha ari ndirariria riu marigitari maramena chemist na aria makiri na dawa ati ni hindi meku profit muno ni hindi mekugia na faida nene muno kwendia morning after pill reke ndue nayo head on urio kwenda kunjuria ri angore gwakwa ndirauga atiriri mundu muiretu munini ananyua morning after pill etagwo e-pill riu hindi ya Easter kana hindi ringi yothe ciakira 2-3 thiini wa mweri umwe ni athukia reproductive health yake yothe ni athukia tube ciake ni athukia hakiri ciake handu twitaga pituitary gland ni athukia mutwe kuria hormone ciambagiriria tucitaga GnRH gonadotrophin hormones ni athukia guthukanaga wothe na nikio atarohanda anyua morning after pill ndageria gukania andu kunyua morning after pill e-pill na iyo ni emergency onne kiugo tikeu emergency ni kuonania atiriri wanaripo that is an emergency wana thie handu kwa bahati itari njegari hihi muonana na mundu itondu mundu no mundu ona nyamu no nyamu bwana githinji muonana na mundu mutehariirie na nie ni nyendaga ku exonerate kana guteithiriria nyamu gutigithukania mundu na nyamu tondu nyamu ndiripaga acha nyamu ndithiaga na nyamu iri engi itari on hit kana itekwenda mbegu nie ndie ndaigua nyamu homosexual ona ndie ndona ona gutire history-ini koguo na inyue homosexuals aria mugwika uguo tondu ni mwacemania na Easter ta wiyuria atiriri we ni uri wona homosexual thenge ni uri wona homosexual ng'ombe ni uri wona homosexual thungura ni uri wona homosexual jogu
agikorwo gutiriri na twi mamoziri na aria ni marenda gutwira ati ni orientation ati sexual orientation kai agikorwo we mamori na ni mwathomithirio mwi primary ona ni no ko ndathomeire ngirwo witagwo mamo no tukanitio hamwe we na ng'ombe na mburi na mamo ona hwiru iragwo no mamo ona njogu no mamo ona thia no mamo ona eriemiri agaitagwo simba no mamo itakiri ndona mamo homosexual koguo ri utire orientation mutige gwika mitugo ya homosexuality mucokerere ungai na muririkanage o ibuku riri muhuthagira no ri ori Sodom na Gomora na gwitu gikuyu-ini ri gutiaumite kugite kindu kiu gitagwo ona gutire ritwa ati kwendana kwa hura omwe ati andu mendanite ahura omwe muiritu akenda muiritu ati mundurume akenda mundurume ona gutakiri vocabulary yo thiini wa gikuyu ona dia gutire riu ri andu ni makiagana kana ni magikoria magika kwina sign na symptoms igokora andu makirora nigetha matengere thibitari namwe matithiaga na ni andu makiguaga thoni we mundu ucio reke indemwire na ni wajuka handu egutuma njarie ga science ka undawa hanini ndenda kuga atiriri mbere ndaya mundu anona kaundu gatari ga kawaida na ningutara maundu ta 8 nginya 10 wanjitikiria njugi atiriri no ambiriria gwithwa ciega ciaku cia thiri na ndurethwaga namba 2 no ambiriria ku notice tuibo kana tuthundo kana kigimbi kana kohere kana ukona karonda iyo ni dalili ya ati he kindu giathie na mbere gitari kiega namba 3 no a notice kana ni wona giko giki no ikorwo ni kia na tene ndurari giki no ikorwo gikia ero giki no ikorwo gikia cream giki no ikorwo gikinyururuka kia green giki no ikorwo gigiuka nguo-ini yaku na one ni kiahiana tari tumahira twa githemba giki no kiume na kou thiini giuke nginya ukona tiga nguo yaku ya thiini ri atumia me kindu metaga panty liner we ni njui we tondu merekia ndungimenya panty liner ithuĩ ni tumenyaga ai tondu riu ucio niguo wira witu ungikano tizi uguo ati no hanyururukia giko kana we mundurume uigue ugithie bata ni uraigua kamwithwa kariho na mundurume ono ngemidira hanini ukona ni haruta kamira keho kaeru umenye ti kwega icio nicio dalili ya ndirorio ni githinji namba 5 nigetha tuthie tuhiuhitie ri ungikana notice kana wone karonda kapapule maugaga atiriri kapimpo reke ndige gugita kapimpo ke urigitari tugaa ni kapapule kana kablister umenye ti kwega haya tugicoke mwena uyu ungi we muiritu ungikana notice ati ndikuirio ragirirwo ni gweterera ageni aku haha ageni dramini thakame yaku ya o mweri wone ni yahingica na hanini kana wone ni yauma ye nyingi kana ni koimage kanini umenye ti kwega umenye he kindu kirahingicanire hindi urekire maundu macio mahindi kana ageni icio marega guka kana ona ageni kwanza hau ni horu muno tondu ageni mangikirega guka riro rametereire ri no amenye gukiruga urakirugite cia guitanga ageni acio mangiaga guka ri tatengera wambe uthimwo riri pregnancy test tondu no ukorwo hari kindu kirathire na mbere ageni handu ha moke ri marategerwo kwao riu koguo ageni mangirega guka kana moke macereirwo kana moke mbere kana moke mari aingi kana moke thiku ikirite 5 one ni mokire muno ta wicirie hena kindu gitari kiega ugikana igwa ruo haha the wa mukonyo ruo karuo tugaga lower abdominal pain uigwe karuo uigwe na ruo ru ni rurakiraniria kana ona rege na rege ni ruregeire mwena omwe na ruo ruru ri rege ona ruina cramps rege ona rukiri ogwo rwetereire ruhoreire ogwo ruo ruragutindirira na ruo ru kaingire uroigwe ni rwacoka ki munyiginyigi na haha mugongo hetagwo na gikuyu ikuiro na haha ogwo to ire tugaga lamba sacro ukana igwate ugithigo gukira ri ruo ruru ruratuma ati ugokerere hau ta ndege uri thiaga ogwe gacokego umenye he kindu gitari kiega ruo rwambiriria na mugongo kana rwambiririe na mbere no ciuke icemanie ruo ruru ri ti rwega ugikana coka unotizia atiriri atiriria murona na muthuri waku ri
ai nä ndaigua ta ndaigua kaundu itaiguaga nä ndaigua mwithwa kana nä ndaigua rä karuo disparenua ukaigua atä rä u rä handå ha gä keno rä nä hoka gä keno rä no nä kä o ngongerera kä arehe kä karuo å menye ti kwega å ngä kanaigua ona rä ngä na rä ngä rä mä rimå ä no nä rehage urugarĩ wa mwĩrĩ ukaigua rĩu rĩ fiva yakwa fiva mwĩrĩ wakwa nĩ wagĩa na fiva nĩ ndaigua temperature yakwa ti njega kana nĩ ndaigua nĩ ndanogerera mũno kwanza viruses nĩ ciendete mũno kũnogerera kũu ũngĩkanona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wagĩa na kĩhuti kĩrĩa kĩnene kĩrĩa tugaga gũkũ kĩomboraga kanua na kĩhuti gĩkĩ ũcoke wone kĩhuti kĩu nakĩo nĩ gĩaikũrũka ucoka wathi kuria arume-inĩ rĩ harĩa tũgimaragĩra rĩ na ndiendaga kũhũthĩra kiugo kũgimara rĩ hau ũguo tũtemagwo hau ũguo wone nĩ hagĩa mũtũndũ thũko kana atumia wone nĩ wagĩa mũtũndũ thũko nĩ wagĩa kĩhuti rũgongo gũkũ kanua kana nĩ wagĩa kĩhuti kũrĩa kĩanda kana cierĩ ũmenye nĩ wagĩa na herpes nĩ wagĩa na kamũrimũ keho na no karehe gĩthĩna kĩnene mũno thutha-inĩ ũngĩkanona nĩ wagĩa na matũratũ ndiũ kana ngũmeta matũratũ kana ithemithũ ta iria igĩaga twana kana maciringi ũcione gũkũ ciero-inĩ no cione no kaiguaga nĩ kĩagĩa na kamũnyero nĩ kamwĩthũa ũcoke wakĩrora ũguo rĩ ũkaigua nĩ kĩrathiĩ ĩgathiĩ na kũrĩa kĩanda kamũnyero kaũndũ gatarĩ kega na kĩroruha na handũ hau nĩ hagĩire kĩrangi ta kĩa kĩnyau kĩrangi kĩa ngire ũgĩe one nĩ ũragĩa na tũciĩtaga lesions ũgĩe na lesions kana ũgĩe na blisters kana ũgĩe na iũndũ ta icio maciringi ũcione na kũrĩa ciero-inĩ kana na hau thĩinĩ no ũcione ona rĩmwe itirĩ thoni nĩ ciũkaga ũthiũ rĩu ũngĩkanona thutha wa gwĩka ciĩko iria wĩkire nĩ wona maũndũ macio dalili icio tũraria ũhoro wacio please teng'era kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ngwenda kũhe ndagĩtarĩ kaugo tondũ nakuo gũkũ tondũ ndonire marathire mũgomo mĩeri ĩtatũ tũramahĩrĩra tũramathaitha tũreka atĩ na no marathĩretenio na rĩu no marauga atĩ no marĩthiĩ mũgomo mũmenye wona mwate inyuĩ marĩgĩtarĩ na ndĩ ũmwe wao wona mwathiĩ mũgomo mwate wendo wanyu kana ũrĩa harĩa mũnyitanagĩra na raia ĩkorwo mũtarĩ rũmwe nayo mũkamenyaga ti kwega ona profession-inĩ yanyu nĩ wega kwenda wĩra ũrĩa ũrutaga no ngĩaga gũkenerera harĩa ũrutagĩra wĩra ta rĩu we bwana Gĩthĩnji ũngĩkorwo ndũkenaga wĩ gũkũ studio ndũgecirie atĩ gwĩ kũndũ kũngĩ ũkoima na kũu gũtua cai kana nĩ ũgatuĩka ndereba kana nĩ ũgatuĩka atĩ pilot atĩ ũkene you must love your job we ndagĩtarĩ enda wĩra na wona holiday ici ciathira-rĩ ta harĩria rĩrĩ indo iria tũthimaga nacio high vagina swab nĩ mũĩ ũrĩa ndĩrauga HVS ndũkamenyere kũheage mũrwaru ndũkamenyere kũheage mũrwaru ndawa ona inyuĩ chemist atĩ keici ũgekĩre na kũu na kĩrĩa ũrekĩra na kũu-rĩ ndũnamba gũthima ndũnamba kũrora nĩkĩ rĩngĩ ũkakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona gĩko o hau-rĩ woya ndawa nĩ ta kũratha rĩrĩ nĩ ta kuoya mũcinga-ĩ na rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa ũrathe nyoni kana woe kĩmũcinga gĩa kũratha njogu-ĩ ũrathe gathungura nakĩo rĩu-rĩ na kana ĩthiĩ opposite ũrageria kũraga kamũcinga karĩa karathaga nyoni-rĩ nĩko woya wambĩrĩria kũratha njogu nako kaĩ kũngĩkĩrutĩka wĩra ndĩrera marĩgĩtarĩ atĩrĩrĩ andũ arabu makĩrĩ kuo chemicals icio tũciĩtaga culture media ikĩrĩ kuo gũthima gũkĩrĩ kuo na nĩ nguongerera handũ harĩa ha dalili kũigua mwĩthũa kana kũigua mũrarako kana kũigua ũkĩhĩahĩa hĩndĩ ya gũthuguma ũgĩkana notice mathugumo-inĩ maku nĩ ũrathuguma maita maingĩ gũcinda ũrĩa ũthugumaga kana ũnotice mathugumo maya-rĩ nĩ moka mena gĩko na nĩ maranunga kana ũnotice ũtukũ ũmwe-rĩ ndĩrathugumaga maita merĩ gũgakĩa rĩu nĩ mongerereka mathiĩ matano no ũkorwo wĩna cystitis to ũkorwo nĩ ũrekĩrirwo gĩko kĩu no ũkorwo tondũ acio nĩ neighbors harĩa ha ũciari tondũ twĩ reproductive health-inĩ na haha ha gũthuguma nĩ neighbor nĩ next door neighbor koguo-rĩ gwa komũ-rĩ nĩ ũthiaga gwa kaigo wa nyina na wĩ gwa kaigo nĩ ũthiaga gwa komũ wa nyina koguo system icio ciothe irĩ ithatũ system ya gũthiĩ bata mũnini
system ya kuonana kimwiri na kugia mwana na system ya bata munene na hare thutha ni kuhaniriirie ni next door neighbor na thangari no yume guku kwa kugia mwana itabe na mitambiro yuke guku kwa guthuguma na no itabe bado na mitambiro ithie na kuria kianda na haha ndrenda kuhe warning homosexuals kana andu aya mona na garume kwa rume andu ahuro mwe juge atiriri ni kuri amwe makorago me transgender kana transsexual ukona ne athiaga na thutha na ne athiaga na mbere ukugira takataka ikoragwo na kuria thutha na ikuwi ikoragwo inomo ta E. coli ta salmonella ina kuria thutha ri ina kuria kwa ni sawa na ni iria twetaga tugithoma atiriri useful or harmless bacteria no ungimioya takataka yo na ndauga Escherichia coli na ndauga salmonella ndaheana example igiri ona herpes umekue umirute nako umerehe na guku mbere guku gwa guciara kana umerehe na guku gwa guthuguma wathorojania tota kuoya riri maguta matharari utukanie no curu na mai na cai itingenyitana thank you muno kwena maundu cita complications ni wagweta ati mundu no age infertility mundu akaga kuhada age na blocked fallopian tubes age cancer aturage na ruo rutagathira ronda na maundu mangi maingi muno ritu gwikatia what is the way forward tuzana bakoro ashire go ciende kadi go cikire tuli cire igire aya riu igenda atiriri mbere daya ri ni kwihata mbere daya ni ku reduce onyihanyihie andu aria muronana kimwiri kono no kuhoteke zero grazing ire tidage kirwo ri mundu umwe muthime meri muta for example muri muta HIV ukamenyaga ndino yo na ni muthime na tu save na ni de muthime na baigire warikia ku reduce sexual partners orera ku muno at the cancer of the cervix ne nyitaga muno andu aria mena very many sexual partners mundu akurugaruga kindu kiria kingi ni guikara wi mutheru atumia ndrenda kumwira atiriri ona inywa thuri muri waho ndukana thiuriri uterihurite kwirihura tu ona korwo ndu withamba mwiri wothe ri ugatambaya na mutige gwikiraga ndeto na makemiko ina kugutienda gwikirwo anything mai na thamuni wa kawaida mai maige na thamuni wa kawaida na gatambaya kega kahoro ga cotton turia twitaga nathi warikia kurikia maundu maku mothe utanathie kwigirira ri tarinda gatambaya kau mai ni matheru ucoke ohihe kiasi ucoke wirihure kiu ni kigiragiriria muno na baithatu wena tabia yukite ya gwikiraga maratathi maya tureta tissue paper cigaini ciaku cia thiri ugakindira kana ukegiria na kuu thiini maratathi macio ni mumenyaga matikoragwo me matheru maratathi maya akirio maratathi maramonganagio guku barabara-ini ni magatheti na makotoni ona matwarwo kuria thika ri magatuo gicirari magathio ri macokaga maratathi macio ri makomithio rigacoka rigagituo iratathi na iratathi riu ritikoragwo rirute haiya iratathi riu ikora riari na giko kia mai ugakora iratathi riari na gikorora iratathi riari atukanite na tohuno kana mathakane no ni riacoka riathondekwo na riatuika white ucokire wahari oyai na ikola riari oi na gikorora gia TB na pneumonia na candida na ciothe takataka na rukunguri wakindira na guku thiini cikuingira na kou ringi wambiririe kuona ukiruta giko na muthuri waku ambiririe gukwira tondu niki kirathire na mbere riu ni da stress muno gukindagira kana kuhuthagira iratathi riu ni gatabia gokire ndira kuria tumia atiriri maituri na gutia kiri tissue paper ri marikia gwika giko kiao ri magicokaga agokira akeguthoguo no horo cio gathira no kona na matiari na ma STD macio na matiari na kunyururuka kugwa giko tiga igukindira indo na mutige kuhuthira makemiko ukerwa ati gaka kemiko gaka ri ne ugucokia ati ubikira waku nonsense kwirwo ati hetha muni witagwo virginity soap drauga ni nonsense ugwika atiriri uguthii uthukie pH na kuria na ndukaga discharge ndukaga giko kuu kwiritwo ni Ngai
guikare gwi gutheru na gugathiagwo ni kiga kiria ithimanite tiga gwikira maindo tiga kwirwo ati mburugutu ici angikorwo ti nyandike ni ndagitari angikorwo ti kindu kirathimo kina dosage angikorwo ndurahuthira kindu kio iyo ni ugi kihitukitio ni Pharmacy and Poisons Board tiga gwikira takataka na kuu thiini tiga gwikira maratathi na inyua iritu kwa ja secondary tiga gwikira indo na kuu thiini ona inyua rumeri tamenyererai utheru wanyu ndirorio ni bwana Githinji tugwika atia as soon as kana ona ruata uria kwahoteka wa notice ni wethwa kana wa notice ati ni wagia na discharge kana wa notice thakame yaku ni oka thikwire tagirire kana ni watatia ni wagia na sporting na tihinde yaku ya ihinda kana ni waigua ruo madalili maria tukugwetete tengera kwi ndagitari na mutige kuhenererio ni andu amwe maheanage ndawa makauga ati mahonagia mirimu yothe ati wanyua gatawa kurokete ndawa ingireta gwokwiro ugatuika ati rahonia mirimu 80 maundu mamwe tikanaigai namo gikwe mutaramu wa gikwe mutaramu nawe mutaramu ri take time tiga kuhura andu ngando ati ona mundu atari araikara thiri marigitari please take your time listen to the story abiriria no dikiriria rugano rwa mutumio ona kabothondeke atano muthenya umwe no mathondeke carefully ndugathondeke 15 nigetha ugie mbeca macoke thiini wa 15 ri 20 ri makoro ni mari na chlamydia thiini wa 15 I beg your pardon ri 10 ri ni magia na blocked fallopian tubes 10 ri ni mathata riwa mongerera thina endometritis na endometriosis mirimu iria ya kuria nyungu ya mwana gugatarukanga kana gukagia na mai maranyururuka na kuu thiini na thiini riu ni kugiaga na gutunduthuka na haria mwana akomaga riria eihu ena kuu ihu-ini ni gutunduthukaga tukauga ena endometritis take your time teithiriria mundu uyu ndauga thiini wa arwaru 15 marigitari ni macontributaga complication cia arwaru ta 10 tondu amuguthire ngando ndana muthima na laboratory iho dana history uria kwagiriire amuoneire okuria ambiriria kwandika marigitari ndamuthaitha please take your time turario horo wa riri wa next generation na we wi nyondo kedemete nyundo we wi tulu ya Ngai we ni we tho ya Ngai ya gutura mundu koguo ri kiheo kiuo hetwo ni Ngai na ugi ucio hetwo ni Ngai uhuthire uria kwagiriire take your time kaba uthondeke anini no mathondeke wega na riu diagnostic equipment kana indo cia guthima ri niguo ciagiukire nyingi MRI ultrasound scans indo ta icio laboratory on a spot checks cia severely wona no uthime o ure tuthimaga thakame riu koguo ugima wa mwiri wa njira yo ciari ni paramount tariu andu a central andu aria maragia ruthiomi ruru njaragia ni kurerwo ni muraikuruka in population na ni uhoro wa ma kuratuika thiini wa Africa gikuyu nikio kina 0.5% growth rate andu aria ngiona kuria andu maragia twana ono ukaiguaga mena 4% 3% inyue ni uhoro wa ma reke itwario twira ni atiriri ti theru ta isteno bwana Githinji ona inyua fea tathi murore muone atiriri murabatithagia ciana cia ngenge 400 miaka 5 mithiru riu mwona mutingikinyia 100 pa parish Thegio muno ndagitari mathani je ni megututengera ngoda kurora andu ria marakwira no ria maroria he mundu ranjira oria aroria tiriri wa ndagitari araria shararuko ni ndathoma maundu maingi muno riu mundu angijira oria araigua ni ndimenyaga ni sign ya kamurimu keho kana kuhia hia ni ndamenya sababu wa Githurai ndagitari muriega ira ndagitari aige namba yake nigetha to ni ngoda kwaria nake na urenda na horo wa thoni andu matige thoni guthinde kwi ndagitari ni tondu riu ri wona waconoka nawe wathata waconoka nawe wagia gutogota waconoka wagia cancer urajonokera ucokeri uteithike atia uragia na discharge ukamehitha discharge ikarigiriria guthukia ovary ciaku forever and ever tuhe namba yaku ndagitari nigetha mundu rekonda guka tondu maundu mamwe tutingeta kumariria haha ni uhoro wa ma mundu unongienda kuregana na nie
kana mundu ungienda kunjariria privately kana ona inyo marigitari mungigwa ta ndamugutha kana ona thirikari namba yakwa ni 0722 53 4444 nigucokera ringi 0722 53 4444 na nyendete muno katu SMS tondu ona cioka cie thimu irumaniriire ri no ne muone gucokia na ringi thikiri wira-ini kwa nako ngoragwo haha guria gwa kahua riria athire down ri Coffee Board of Kenya ri haria Coffee Board of Kenya headquarter one hakuhe muthurwa hau uguo haria umite na marigiti gatagati ka marigiti na haha hegwitwo railway station heke nyumba kiega muno kiraya ka ngoroba 11 hau uguo first floor tukoragwo hau twi marigitari mana first floor na nyumba yo itagwo Coffee Plaza na tukoragwo ku niĩ ngoragwo ku afternoon na nĩ nyendete ageni na nĩ nyendete andu matuthikiririe na nĩ nyendete tunine mĩrimũ nigetha andu aitu ri onao magikure na tuingihe tacokia giki njoragetakiria ndagitari no mwire atiriri ni ageni akwa matinoka mweri muthiru na ni abstainite ndio aligoka kurathi atia ni kuri kindu twitaga amenoria ena amenoria ringi na ringi ri nyungu iria mutwe haria ngire mata haha ndiroro tari ni hagiaga na pituitary gland na hormone irekagiririo na hormone icio ingithorojana no ta ngia cia ngari ndungihota kwambiriria ngari na ngia namba 5 ona cici no gwivagitwo ni Ngai ni athie kwa hormonal profile arorwo hormone imwe itagwo follicle stimulating hormone FSH arorwo engi itagwo estrogen na arorwo engi itagwo luteinizing hormone na ya muico itagwo progesterone angirorwo hormone icio inya irorwo na ikororwo na thakame basi ni kumenya thina wake na hormone icio hormone ye wira wayo iri imwe niyo ya kwambiriria itumbe gukura ino engi iretwo estrogen ithombocanaga neno ya mbere FSH igakuria rainingi igaita thumu kuria mwana agiuka gukoma na hari oyo estrogen ri nitumaga riri njogu na mundu gwitwo githinji beg pardon nitumaga riri bwana githinji nitumaga mutumia eriririe gukorwo he mundurume gutikoragwo na uru by the way mbere ya ni atiriri mutia thomire uhoro wa mamo mutionaga ng'ombe wewe yakuhiriria thiku ciayo ni yanagia na ikarugaruga na ikahicirira iria ingi na mutionaga ona nyamu ta mburi ona mutionaga nyamu ona ta ici domestic animals igari citu ona yagia na ihinda riu ria kuhiriria ri ukona ona no yume riu guku turi Haringamu ethie nginya Kangemi gucaria muthuri ona ukona ng'ombe no yume hari eri yanie agithia ndutoro ona andu no guo no kuria ma pretendaga hanini ndagitari ni mango njiragia atiriri manigire ndagitari igire ndikira ngenia ni ndi mwandiki wa mohora ndi mutangathi ndagitari maundu ma murigo wothe no wako Kamau ndagitari bwana Kamau kangethei kwega ndigitiro ha ndaigwo kapetine ni muthuri witagwo yo acira ni utugete uhoro mwega muno uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa mathina ma ciega ici cio ciari ciega cio ciari ni igire mwana uria na mwena uyu ungi na mwena uyu witu ni kireko gikuaga muno merimu eno mathina maingire ni undu wa geography uria giakitwo ri ni mwena uria wa atimia na arume ni magia na problem o iria ya atumia no ikehitha agakorwo wende na dalili na onero ni mutumia ndagitari agire tunywe ndawa akauga ni takiri murwaru inywa arume mutige gutuika stubborn we merimu imwe mutangigia dalili no mwina guo thiini wa mwiri na agikorwo tuguthondeka mutumia tutige guthondeka mundurume ni ndawa icio turate na ni mbeca turaita ni gwati munene tatwira tiri ndagitari hindi ria mutumia agiohanda na merimu eno tugatariwe na tikane go gweta na mutukai gatego merimu yo na ni agianda mwana akahana atia atiriri mbere ndaya umenye giko giki turauga kiroi mari mahira ri mairi ri mwana ndarakinywa ena ku thiini na githiriu wona lining area agikorwo kwina
kiundu ndauga kiraigwe katagikiri tui endometritis akorwo ona ngikiuma mwana ucio nangigitenderuka ni undu wa mahira mare ari agie na miscarriage na beri ngiri wanona twana tuguciarwo gakithie kuma uguo ri gagoka kiunganagia takatakeyo mahira macio gagakua na maitho nituraga maitho ukona kana kega kamataka kari twega muno na ni kiana kiega no ukona kena matongo maitho iyo ni gonoria ya maitho ile nyina ageire mwana agiuka akimikundaga na kanua na akimikunda naki na maitho na nikio tukaga atiriri na gaka ni ga statement kega muno kareho ni kama waka ngethe turauga atiriri mutumia wothe ndagikeria aga ageni yake na nieciriria ena nda niambiririe kliniki no ria kweragwo kwambiriria kliniki ati mweri wa 3 kana wa 2 ni wrong ambiririe kliniki mara moja nigetha mirimu iwe thimu mirimu no yothe ndagitari ni kuga irehagwo na kuonana kimwili ni kuri hindi mwe ungigua atiriri tari gugu tukuga uhoro wa tissue ni ciaingira kwiri ingi na ringi mutumia arungite uguo rungiiri angiruga mahandu etereire matatu ya kwao gikari kiria kihake muhurire giko kiria kia ndoro kia ndogo ya rukunguru ruwe hauari rumukore na rutonye na kuu thiini koguo arume ri hare kenjiri arume mutumia waku angikana kwira ni arona discharge kana ni arona gikori tiga haro ni possible no gutwikike ati ni agia na candida kana ni agia na E. coli kana ni agia na salmonella yumete rukungu-ini ni kwanoneka ringi na ringi uguo kwiragwo onaguo no uhoro wa ma mutumia agathie bata munene na tugire atiriri kwi germs cina kuria cina kuikoragwo cinomo no ciagia mai-ini maria ma beshenia ya kiorori amuminjukira puku riu ne hagia na medium uguo ndonire muno ni very common na ithiramu na guku kundu ndari gwitagwo India mahuthagira kombe ta gaka guthie bata munene riu egucoka tumai tuzoruti tuingiri agiti gwithamba na thutha ri tumai tugatukania haria tugire ni neighbor njira yo ciari njira ya mathugumo na njira ya bata munene giko kiria kiuma na kuria thutha ri gigoka na mbere tondu tumai tuturi ni gutindekereria aratendekereria tondu tuiga neo ni very common na community cia geithiramu aria methambaga handu hakuhuthira karatathi ukagia na infection kana ukagia na mirimu yumanire na bata munene ona korwo ikuona na kimwiri macoka kuria na moko macio riu megugikate riu ni methambaga no kumaria nao ni wega muno ndathoma no ndiramenya nikaigurie ngi na wagai ni wega kwaria cararu kuri mwe na rimwe ta riu kimera giki twathie kimera gia ikeno kimera kia hindi ya holiday kimera kia Easter kimera gia kuonana kimwiri ni wega kuheage andu warning itene na kumathomithia koguo program yanyu ri ngie ndamikenera muno thengio muno thengio twake na makiria thengio muno ndagitari kipeni ndo wagutikira guka na watuthomithia maundu maingi muno megie uhoro uyu wa uciari ni maradaga mutheni maingi muno nguheko na eno wathoma mwiroreri witu na nginya namba no wake na ndagitari ungenda maundu macio mothe megie uhoro cio watutaga reproductive health kana ngira guthomithia maundu megie uhoro wa njira icio cia uciari ni wagithoma na wacheka wakugundika o hindi ucio ndi muthenya wa kana nturi kurehagira marigitari mwanya nigetha magatigirira ni maguthomithia maundu megie ugima wa mwiri somene muthenya wa rucio ndino rucini thengi muno o rucio njitagwo Kamau Akang'ethe tindia thayo thank you